Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega ndirehoka no urathie na mbere wega na thank you ni guthie na mbere na gucagura metha ya Kagoni mierita eri uguo mihituku nindaguceririe kana nituokire tukiara metha kundu gwitagwo Gatanga na tugicamania na mutumia witagwo Idis Wairimu na Wairimu ari na kigiriko kinene muno tondu baba wao ni akuite na gaikara moshari kwa ihinda ria mieri igukinya o 8 atathikitwo tondu ni kware na ngucanio gatagati ga family ya Wairimu na another family ya ithe wao. Cira ucio ukoretwo uri igoti-ini ni watuitwo ni the magistrate court na family ya Wairimu igatuika niyo yaheo mweke kana rutha rwa guthika baba wao guku Gatanga. No family ino ingi ya Rosemary uria ni deputy governor wa county ya Kiambu ni acokire igoti-ini gutetia itua riu na magicoka igoti-ini ria high court. Muthenya wa umuthi ri tucokete guku kuri Wairimu guku Gatanga tondu Wairimu ni aratwitire ari na kigiriko kinene muno agitwira cira ni uratuirwo na baba wao ni athikirwo kuria mwena wa Girigiri o matariho na matari involved in any way. Kurakinyire ati hau nikyo tucerete guku na nikyo twarite metha ino guku mwena wa Gatanga. Mwiroreri ngakumenyithia tafarire no tuthiete na mbere na kurugamirirwo ni Promito Limited aya ni aki a manyumba. Tugaga ungikorwo ri na kieya giaku handu na kieya kiu nduru wambiriria gukidevelop tondu koragwo na mbeca njiganu, this is where Promito is coming in. Igakwira just raise 30% then maku finance na 70%. 70 ukwakirwo nyumba erike wingire gwaku urihage the 70% wa financial uri gwaku mucie. Na oroho ngakwiririkania ati kia kiu giaku no ginyagia gikorwo na title. Ni undu wa horo makiria ri itekira gutuhurira thimu 0729506506 0729506506. Haya na turio hau mwiroreri kwina andu aingi muno marahurira makanjuria Monica departure ya Dubai in October erioho. Unfortunately we are sold out, but fortunately we have another departure coming up in December on 12th Jamhuri to 17th of December. 6 days of great fun, 5 nights of pure fun kuria mwena wa Dubai. Maundu maingi muno tukuhaririirie gutwara kundu gutiganite ta dinner in a yacht, the desert safari, the desert dinner, the miracle garden, the Dubai city tour. Maundu macio mothe magakorwo marumaniriirie thabari yo tugathie on 12th to 17th of October. Remember, we'll be using Emirates. Besha icio na hau cire package niyo cirarugamirira both the ticket ya Emirates return na oroho cikarugamirira mukawa uria ugakoma for the 5 nights na it's a 5-star hotel. Cikarugamirira your breakfast na cikarugamirira kuria guothe tugathie guguceria the excursions that we will do. So ni undu wahoro makiria ri ukuhura na beno kana WhatsApp na beno ya Bountiful Safaris iri screen-ini yaku. Riu njitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Idis Wairimu. Karibu sana Wairimu. Thank you. Na ndakwirire ukanjitikagiria ngagwita Wairimu. Niriega to nirio ndaheirwo ni mami witu anjiara. Ukoretwo atia? Ngoretwo ndi mwega muno. Ni nyonete Ngai mwena witu. Tondu ona kuhana atia kana kuhana atia Kagoni Ngai egutura ari o Ngai ne gutura ugiti-ini ari hindi angithama ho. Koguo ona kana kuhana atia kana kuhana atia Ngai ni akoretwo mwena witu tondu tutikoretwo tukigwa uru mwiri na tutionete njai ingi iguru ria cira uyu tukoretwo twinaguo. No ndakurora ndirona ta ukoretwo gikoma Wairimu. Kagoni kuringana na maundu ria mahana ndungikoma tondu mundu ni mundu neno ni thakame na mugikuyu ni akiugire atiriri thakame na thakame ri ni igucanagia nake muthungu agikiuga atiriri blood is thicker than water. Niguo uria ni baba witu uria unjiarite na ndakwirire ni muiritu wake uria mukuru tondu ni muiritu wa mutumia witagwo Peres Wanjiru wa Mburu uria mukuru. Ona ngo ni hari muiritu ungi ndakuonirie wari mbere yakwa na ni agikuire na agitutigira imwana igiri. Koguo ri
thakame ĩrĩa ya baba na yakwa rĩ no ikoretwo ikĩgucania koguo rĩ nĩ ũgũkĩona ndĩna gachange hanini tondũ kuma rĩrĩa cira wagĩtuirwo rĩ ndũngĩkĩona toro no nginya ũkorwo ũgĩtarania maũndũ merĩ matatũ. Na ngwenda tũthiĩ hau straight harĩa cira ũratuĩrĩirwo kĩrarĩ kiumia kĩhĩtũkĩte. Nĩ kiumia kĩhĩtũkĩte mũthenya wa wakerĩ. Kwarĩ tarĩki kĩ? Kwarĩ tarĩki 16 September. 16 September mũthenya wa Wednesday. Wa Tuesday sorry. Nĩguo cira watuirwo. Nĩguo cira watuirwo. Ũgĩtuo atĩa? Nĩ ngũririkania mũthikĩrĩria atĩ tũingĩraga macira maya thimũ-inĩ nĩmo virtual na nĩ twaingĩrire igoti-inĩ kama kawaida tondũ link yugaga tũingĩre thaa 2:30 na igoti nĩ rĩakĩambĩrĩirie ithaa rĩa thaa 3 ĩtigĩtie na jaji nĩ augire cira witũ ũgũcirwo kĩndũ thaa 5:30 koguo arĩa mena cira witũ meterere na nĩ twagĩetereire nginya ihinda ona tũtiumire hakwa niĩ ndiumire igoti-inĩ ndaikarire kũu igoti-inĩ ngĩgĩthikĩrĩria macira ma andũ angĩ. Wewe ũrathikĩrĩria virtually? Ndĩ nyũmba nginya witũ nĩ ũmenyete rĩu maũndũ macio ma tekinoronjĩ na rĩu mau ona ndĩ mwana rogo rĩ na kũingĩra link-inĩ ona ndĩ mwana rogo kagoni witũ rĩ rĩu nĩ menyete kũingĩra ndaheo link rĩ no gũkĩhutia link ngakĩingĩra na rĩrĩa tũingĩraga kũu link-inĩ rĩ ogo nĩ kagoni nĩ nyonaga kagoni nĩ aingĩra ona Soni witũ nĩ aingĩra ona ũcio ũngĩ nĩ aingĩra koguo nĩ tekinoronjĩ njega tondũ nguga rĩrĩa andũ matũraga mathiaga magoti-inĩ nĩ gwakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ nĩ aceragĩrwo tondũ nĩ ũgũkorwo nĩ ũkũhaica matatũ na ti yaku ũcererwo njĩra kũrĩa cira nĩ ũcirirwo koguo no ndĩroya mweke ũcio wa tekinoronjĩ yo kuga nĩ njega tondũ ndaikara nyũmba ngũthikĩrĩria ndĩrĩ o hau ngĩnyuaga gacai. Nĩguo so thaa 5 nĩ ciakinya? Thaa 5 nĩ ciakinya na nĩ cira witũ nĩ wakĩambĩrĩria na jaji akĩambaga agagĩta mawakiri tondũ cira wambĩrĩria mawakiri nĩ makĩhingũragĩra kamera tondũ virtual andũ matihingũragĩra kamera ũgĩkĩraga speaker ũkamute kĩrĩa ka microphone na ũgacoka ũkamute kamera. Faragũ arakũrora ũguo akauga nĩ ũtuĩkĩte digital. Thank you. Angĩkorwo nĩ ũramenya kũmute. Rĩu gwagĩtanwo nĩ makĩingĩraga na kamera na magĩkĩingĩra maingĩra jaji nĩ akĩũririe kana wakiri wa Kĩnjabi wakiri wa Kĩnjabi nĩ agire ndaingĩrire mũthenya ũcio koguo kwaingĩrire wakiri wao na gũkĩingĩra wakiri witũ Stanley Kĩnyanjui na nĩ akiugire ndegũthoma ruling ĩyo yothe no nĩ egũkĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ ma bata. Wa mbere nĩ ambire agĩteanĩria mawĩra mothe marĩa marutĩtwo ma mwena ũrĩa wa family ya Rosemary witũ ndahutirie mawĩra maitũ ndahutirie nĩ aririe ũhoro wa video na video nĩ ndamĩarĩtie ũhoro wayo o gũkũ gwa Kagoni ĩrĩa ĩtuĩkaga atĩ yoetwo baba wanyu thibitarĩ 4 years ago nĩguo watwĩrĩte akauga kũringana na video akauga endaga ta tũcokerere rĩngĩ ũrĩa video yaugaga atĩrĩrĩ baba nĩ augĩte thibitarĩ kũrĩa St Mary Nakuru atĩ nĩ akenda gũthikwo Girigiri na nĩ akenda gũthikwo nĩ mũtumia wake wĩtagwo Magdalene no akĩaria augaga ũhoro wa nyina wa Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ ũyũ maugaga nĩwe spokesperson wa nyũmba yao. Rĩu rĩrĩa video mamĩrehire igoti-inĩ rĩ igoti rĩa magistrate nĩ yamĩregire tondũ mũndũ ũrĩa woete video rĩ arĩ mũtumia nurse wĩtagwo Gakie nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania na augire oete na thimũ yake he mwanake warutire wũira na nĩwe Ng'ang'a na akiuga video yoetwo na thimũ ya baba. Thimũ ya baba nĩ kabambe tũthimũ tũtũ twa button kanokia na ĩkĩoywo na thimũ ya baba akiuga yacokire gĩtransfer thimũ-inĩ yake Ng'ang'a. Nake Gakie ũrĩa woete video oire na thimũ yake mũthemba wa Tecno agĩcoka agĩtũmĩra brother ya Rosemary ĩtagwo Charles. Koguo nĩ hagĩa na contradiction. Exactly. Ũyũ ũratuĩka nurse woire arauga oire na yake Tecno nake ũyũ brother ya Rosemary akauga yoetwo na thimũ ya baba wanyu. Igoti rĩa magistrate court rĩgĩteanĩria ũhoro wa video. Igoti rĩrĩ rĩa high court nĩ rĩetĩkĩra ũhoro wa video ĩno? Nĩ rĩaregire. Onarĩo nĩ rĩateanĩria. Rĩkiuga video narĩo nĩ rĩamĩteanĩria tondũ wa ũguo
kuratuika o niwe woire nake wakauga yoetwo na uhoro ucio wa video ni wateanirio na niyo mararire ayaga nayo muno uira ungi wateanirio Kagoni ni mawira mau mothe marutitwo ni andu acio hari mundu wetagwo Kangethe hari mundu wetagwo Somba hari ungi wetagwo Bishop Kareitho na Ng'ang'a we mwene brother ya Rosemary jaji wa ucio riu wa appeal akiuga ni ateaniria mawira mau mothe tondu mawira mau mothe ni maroneka matire na uma thiini wamo koguo mawira mau mothe ni amateanirie akirugama na undu uyu umwe akiuga 2209 he marua my sister uria wi thiini wi thutha wakwa witagwo Soni andikire baba no Soni ndadresaga baba andikite on behalf ya mami kuringana na uria igoti riaugire na marua mau maugite mami ati augite ndekwenda baba akiingata baba guku gwitu na riu kwana korona marua ta macio mandikitwo Kagoni ni ngukwira horo wa marua mau ngwire marua mau ni matumire Soni witu aume kuria ikaraga tondu ni etirwo ni igoti nigetha oke andike handwriting yake na igeroranio na writing iria na marua mau ni mateanirio ni igoti ria magistrate tondu wa mbere marua mau ma Soni matiari na signature matiari na ID ya Soni witu riu ningi mami ni mundu wirima uria uratuika wandikirwo marua mau mami ndangiukira ethiture auge ati niwe wandikite marua mau kana niwe waugite na kuringana na uria thiete thomete magoti mundu gwitwo sister yakwa Kagoni undu wa mundu muku ndwaragio ringi ucio thiragira tondu ndari ho kwiyaririria riu ha ni ha nguga ni hagire na mahitia na ni hagire kihoto tondu angorwo Soni niwe wandikire mami marua mami ndari ho na Soni ni arugama igoti-ini auga marua mau tiwe wandikite na ungirugama igoti-ini uge undu tiwe wikite hatari na wira mutheru nduthingagiririo koguo ri marua mau namo ni mateanirio ni igoti ria magistrate undu ungi warugamire igoti-ini muthenya ucio ni ati baba ni ikarite girigiri jaji augire miaka 30 reke tunyite wega thank you marua maya ma Soni ni mateanirio ni igoti ria magistrate court no na riu family riu twi igoti ria high court riria rirarurire last week on Tuesday 16 igoti riri ni ria yukirie marua maya ma Soni kuga mari ni wira muiganu riu niguo ndauga atiriri ati atuire cira ucio wa mbere na marua mau ma Soni ati Soni ni andikire mami marua Soni ni andikire mahura on behalf ya mami na Soni marua mau ni maregirwo magistrate tondu ni matuikire ti ma Soni no guku ni metikirwo okay haya tuthie step by step wa irimwe kuringana na uria ndirathomaga rugano ruru ri Jaji Oroho maintained that ati aruru baba wanyu athikwo girigiri tondu ni kwa turite miaka yake mingi muno na agakona na ningi akauga baba wanyu ni ekite hiki na Magdalene so it would only be right athikwo next to mutumia uria aragituraga nake ni waiguire undu tocio igoti-ini we ni ndaiguire ngiaria uhoro ucio ri gwenda gukwira uhoro wa miaka iyo jaji agwetire miaka 30 Kagoni baba arari na miaka 92 na hindi wengi ni ndekire muthikiriria mathabu ngimwira mutumia ucio ahikiire guku gwitu Gatanga na magikara guku Gatanga akirerera ciana ciake guku Gatanga tugithoma nacio primary magithoma na ciana citu ira cithutha wakwa primary na magithomera secondary ihaha itagwo Gatunyu secondary mucio umwe Magdalene na mamu wanyu mucio umwe na ngikuririkania ngikwira ni kukuririkania na ndirikanie muthikiriria ati mugunda ucio wa girigiri uraturite wina cira since 1977 na cira urathirire ngikwira ta miaka 5 mithiru koguo gucetwo wega kwa girigiri ri ni ta 5 years ago kana miaka 10 haria cira wahorereire miaka ino 92 ya baba ri miaka ria ungiruta miaka 30 ri ino jaji araririe horo wayo ri muthikiriria unjikire mathabu
tondu nie ndireĩkĩire na ndiraga kĩhoto gĩakwa. Mĩaka 92 rĩ niyo baba ararĩ nayo. Mĩaka ĩrĩa ĩiganĩte girigiri nĩ mĩaka 30. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩingĩ? 92 ũngĩruta 30 rĩ ĩgũtigara kĩkagoni 52 nĩguo 62 nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩingĩ? Nĩ 30 kana nĩ 62? na 30 ĩno na nĩrĩ arakoragwo on and off tondũ mũgũnda ndũrĩ ũratuĩka wake. Nĩ gũka kwanza maraingatagwo the, marathiaga makaingatwo nginya Mandarĩ na magacoka gũkũ, ningĩ magacoka magathiĩ makaingatwo nginya Mandarĩ na magacoka gũkũ. Rĩu mĩaka ĩno 30 rĩ niyo ndauga atĩrĩ ũngĩkĩruta 92 mĩaka 30 rĩ nĩ 62. Nĩ wanjũria ũhoro wa ũhiki. Baba nĩ marekire ũhiki na Mandarĩ na baba agĩũka gũkua mĩaka 3 mbere. Nĩguo marekire ũhiki. Mĩaka 3 mbere baba atakuĩte. Kagoni mami nĩ arĩ mũgũre nĩ baba kĩũgĩkũyũ. Na mami nĩ atinĩirio kĩande 2018 nĩguo mami atinĩirio kĩande nĩ baba. Na atinĩirio kĩande nĩ baba rĩ mami agũrĩtwo kĩũgĩkũyũ. Na agũrĩtwo kĩũgĩkũyũ rĩ na Mandarĩ na nĩ moka na ũhiki na baba mĩaka 3 baba atakuĩte. Ũhoro ũcio wa ũhiki nĩ warĩrĩirio igoti-inĩ rĩa magistrate. Maũndũ mau mothe Kagoni ũraiguire nĩ marĩrĩirio kũrĩa kwa magistrate. Na gũgĩtuĩka baba agĩka ũhiki na Mandarĩ tondũ nĩ certificate nĩ yarehirwo, baba arĩ mũrwaru mũno. Na mĩaka ĩyo baba arĩ nayo ya gwĩka ũhiki ũcio igoti nĩ rĩaregire kũũtambũra tondũ erĩ marĩ andũ arwaru mũno. Na nĩ gwetha mbica ĩyo Kagoni na nĩgetha ngũne ya mũthenya ũcio baba mekire ũhiki igoti-inĩ rĩa magistrate court. Ũhoro ũcio nĩ wateanĩirio tondũ wa mbere baba akoretwo athĩnjwo maitho na ndonaga. Ona agĩka ũhiki ekĩrĩte magũngũs marĩa mairũ manene mũno. Mwaka ũcio mekire ũhiki tondũ nĩ mĩaka 3 nĩgetha baba acoke oke akue rĩ na Mandarĩ na akue tondũ baba marakuire mwaka ũmwe na nyina wa Rosemary rĩ. Ũhoro ũcio igoti nĩ rĩaũteanĩirie wa certificate ĩyo. Na ĩkiuga ndĩngĩrũmĩrĩra ũhoro wa certificate ĩyo tondũ Mandarĩ na ahikire gũkũ gwitũ mamu wa Rosemary 1993. Na mĩaka ĩyo nĩ mũingĩ mũno mangĩakorirwo meko 93 kana 83 1983 sorry 83. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno mangĩakorirwo mekĩte ũhiki. Mami akuire 2018. Kuma 2018 nĩ mangĩakoretwo meka ũhiki. No Kagoni ngwenda gũkwĩra harĩa baba onera taito ya mũgũnda ũcio nĩho ũhiki wekirwo. Haya igoti rĩa high court rĩ tondũ wathikĩrĩirie rĩaugire atĩa igũrũ rĩgiĩ ũhiki ũcio? Rĩaugire nĩ rĩetĩkĩra ũhiki ũcio na rĩkiuga baba rĩetĩkĩra ũhiki ũcio na rĩetĩkĩra atĩ baba marariganĩrĩirie na mũtumia ũcio wĩtagwo Mandarĩ. Gĩgũcokia thutha hanini ũhoro wa kũrigĩrĩria rĩ atĩ baba arigĩrĩirie na Mandarĩ na ciana ciake mũico tondũ nĩguo jaji augire rĩ. Ngũririkania nĩ ndakũheire karũgano ka baba arwara. Baba arwara etĩirwo Soni witũ Rũraya na Soni agĩũka agĩtwara baba thibitarĩ Naikuru na agĩikara nake nginya ihinda rĩake rĩa gũcoka rĩgĩkinya. Ngĩkwĩra rĩrĩa twathire Kĩnjabi nĩ maregire gũikara na baba. Nĩ ithuĩ twaikarire na baba. Ngĩririkania mũthikĩrĩria ndĩmwĩre twacenjanagia ithuĩ airĩtu a baba ũguo tũhana arĩa tũtigarĩte airĩtu ana. Ũyũ akarara na agatinda na kũngĩtuĩka nĩ gũkũrorwo arĩa marigĩrĩirie na baba nĩ ithuĩ twarigĩrĩirie nake. Nĩ ithuĩ twarigĩrĩirie na baba tondũ nĩ ithuĩ tũrarigĩrĩirie nake thibitarĩ. Na tondũ rĩu haha ti ũhoro wa atumia ũrarĩrĩrio rĩ, atumia nĩ makuĩte othe. Haha nĩ ũhoro wa ciana ũrarĩrĩrio. Ona nĩ tweherie ũhoro wa Mandarĩ tondũ Mandarĩ nĩ mũkuo na mami nĩ mũkuo na mami nĩwe waikarĩte na baba mĩaka ĩrĩa mĩingĩ mũno. Haha nĩ ciana tũraria nĩ mararigĩrĩirie na baba. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarigĩrĩirie na baba ciana iria ci ciake na ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Tondũ nĩ ithuĩ tũrarigĩrĩirie na baba thibitarĩ. Na Kagoni gĩkũririkania na ngĩririkania mũthikĩrĩria. Baba akuire mena Soni witũ. Na ngĩkwĩra Soni witũ nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gwetha nginya mũhunjia tũmwĩtaga chaplain wa kũu thibitarĩ na nĩgetha oke ahudumie baba ndagĩka ya mũico. O ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtecirĩtie na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa tũratũrĩte na baba hĩndĩ ĩyo Soni rĩu atanagĩcoka na thutha ona gũtirĩ mũndũ wakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gwĩtĩra baba chaplain. No Soni witũ oka nĩ amwĩtĩire na rĩrĩa mahoire no nĩ twatigĩte baba ti mwega mũthenya ũcio baba no kũhurũka ahurũkire. Ngĩenda kuga njuge atĩ igoti nĩ rĩratumire kĩhoto gitũ kũngĩkinyĩrĩra nĩ ũrĩa ũrarigirie na baba tondũ Mandarĩ na ararĩ irima ndanarigia na baba. Ithuĩ ciana ciake iria ciarĩte
na family ya mutumia uria wake mukuru ni ithuĩ tũrarigĩrĩirie na baba tondu baba akuire moko-inĩ maitũ tondu ithuĩ twakomaga nake thibitari. Haya oho nĩ ndĩronire ruling ĩyo nĩ yagĩtua baba wanyu athiĩ agathikwo Girigiri on Tuesday. Mathiko megũikara atĩa na tondu na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo rĩ nĩ tondu nĩ ndĩrona igoti nĩ rĩaugĩte family ya Gatanga ĩtuĩke accommodated in the participation of the ĩtuĩke accommodated harĩ arrangements na mĩhang'o ya gũthika baba wanyu. Kihoto nĩ kĩagararirwo tondu gwathire nĩ haregire kuoneka kihoto kagoni tondu rĩrĩa igoti rĩatuire ũguo rĩ rĩatuire ũguo on Tuesday ithuĩ nĩ twaikirie appeal na twaikirie hwaĩ-inĩ nĩgetha rũcinĩ jaji amĩkore metha-inĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra maiki macokire nao magĩikia yao thaa 4 na appeal ĩyo ndĩnayo haha. Appeal ĩno yaikĩtio gũgĩũka gũkia 17th rĩu no kũrirwo nĩ 17th tondu yaikirio midnight nĩgetha ikinye 17 na twaruga midnight rĩ tuthiaga mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mawakiri manyu koguo nĩ 17 nĩgetha gũkĩroka mathaa ma wĩra thaa 2 jaji amĩkore hau metha-inĩ. Rĩu appeal ĩno yaugaga atĩa? Appeal ĩno yaugaga mwendaga atĩa na appeal ĩno na oratha ihoya rĩrĩ mwaikĩtie igoti-inĩ? Ihoya rĩrĩ twaikĩtie igoti-inĩ nĩ atĩrĩrĩ igoti rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩaugĩte baba athikwo Gatanga na akaneo family ĩrĩa ĩ yake na agatũnyitithania family cierĩ. Magistrate nĩ atũnyitithanirie family cierĩ. Ndĩraririkana ruling ĩyo kiuga mwĩrĩ ũheo Aidis Wairimu na Rosemary Kĩrĩka mũheo from the two families. Igoti rĩrĩ rĩtiaheanire mundu in particular rikiuga ni fulani na fulani riugire riahea aria family ria ni kuri appellants na acio angi rikiuga riu riakihea aria ma apply aria macoketie appeal no utuike riu kiria metawo paralegal jethera wira kagoni tondu na ni ndaigua ni uguthie Dubai tuguthie mwe tutietigana tuguthie nawe ndukandige riu ri igoti rĩrĩ rĩtiatũnyitithanirie kagoni ngĩgũcokia thutha hanini rĩ na ngĩcokia mũthikĩrĩria thutha hanini rĩ ithuĩ rĩrĩa twaheirwo mwĩrĩ mũngĩririkana nĩ ndokire na ngĩmwĩra niĩ nĩ ndahũrĩire Rosemary nĩ tũgũka hau mwathi ruling yekwo Tuesday rĩ Wednesday mũgĩikia ihoya one gũtirĩ mũndũ wagwe igoti rĩaheana mwena ũrĩa rĩauga just vaguely mũtuĩke accommodated but you are not in the writing. Haya mwaikia ihoya gwathire atĩa? Twaikia ihoya rĩ muthenya ũcio wa mweri 17 rĩ o tũgĩetereire ihoya to gũtirĩ mũndũ wagĩthire mũgũnda kana kĩ twaikarĩte twetereire kana ihoya nĩ rĩgwĩtĩkĩrwo rĩ nĩ mamenyire nĩ tũikĩtie ihoya nao magĩikia rĩao thaa 4 cia rũcinĩ rĩtagwo degree nĩ court order ĩtagwo degree nĩguo ndĩronire ĩgĩtwo na ndiũĩ degree nĩ ndu na nĩ maheirwo degree ĩyo na inyuĩ mũgũikĩtie ihoya rĩanyu mbere ritũ twaikĩtie mbere na rĩao mahoya thaa 4:30 cia rũcinĩ maratathi me haha kagoni nĩ ngũgũikĩria mahoya thaa 4:30 cia rũcinĩ na nĩ maheo degree rĩ hau mbere nĩ ngũkwĩrĩte kagoni na ũnjĩtĩkĩrie njokere hanini twaingĩra magoti-inĩ nĩ tuonanaga twaingĩra magoti-inĩ niĩ ndonire Rosemary na nĩ ndarigirwo mũno nĩ kũrĩa andũ acio angĩ makĩrĩ haithuru ndiagĩtuire cira no maheo degree rĩ mathire straight Kĩjabi makĩoya mwĩrĩ niĩ ona ndĩciragia hihi kũrĩ andũ mathiĩte Kĩjabi mbere tondũ ndiakĩmonire magoti-inĩ metagĩrĩra hihi metereire jaji atue cira mekuu Kĩjabi
na nigetha moe mwiri na niguo wiciragiria ni niguo ndiciragiria ta mundu na ta mundu ri niwe nituthiaga tugeciria build uria kuri ni ndiciragia andu aya mari Kijabi metereire jaji atue cira to matiingirire magoti-ini tondu kuringana na process uria njui ithiaga ya igoti riu menyete kuma cira wa baba ni tondu ndakorwo magoti-ini ringi ri kwi maratathi mukuheo na order ciume nigetha muthi murute mwiri wa mbere kuria mochari wa mbere Kagoni magistrate court ni yaheanire maorder ni yaheire Kijabi hospital order ni yaheire OCS nia tariu OCS wa Gatanga niwe wahetwo order nigetha akarugamirira mathiko makorwo me hindi ria mwahetwo hindi ya magistrate riria twahetwo mwiri he court order yaheirwo police station iria i hakuhi nigetha ikarugamirira mathiko makorwo me peaceful. Magistrate court ni order ni ya magistrate court ni yahete Kijabi order ni yahete ni yacokia heanite order ithatu iwe ngidirarikana ni iriku igoti riri marapiri ritiaheanire order onemwe ritiaheanire order na riri ni riaheanite order ati tunyitithanio na Rosemary Ithueri na nigetha turute mwiri nigetha turehere acio angi tuthike twi hamwe na niho ngwenda gukwira Kagoni taumite hau ha hindi iyo ri ithui botige uria Wairimu handu hau ni uri hagwetera nigetha mwiroreri anyite tutikamutei so ni mathi maheo decree mathi maruta mwiri Kijabi muthenya ucio no igoti ndinaheana any order athikirwo muthenya ucio wa Wednesday sorry no Tuesday niguo cira watuirwo ndathikirwo Tuesday ngwiciria mathani mathirire kuringana na process iria ndirona riu i magoti-ini ri to no nginya mukirutirwo maratathi na nyu mukihe order inyu muragithi gukiruta mwiri koguo hindi yo Tuesday ni gwatukire na inyu mugikira ihoya rianyu na ithu tugikira ihoya ritu riu tutiagithi Wednesday niguo twaroka ihoya rianyu nirio rikinyire metha-ini mbere na niriarega kuiguo o maheo decree 10 thaa inya na nuthu to niguo marua ma wakiri wanyu matariirie niguo maheo marua mathi moya mwiri the same day on Wednesday maheo marua mothire makioya mwiri na gwiciria mathaa mario mathiangu tondu ona mwanake ucio mwe spokesman wao niandikite Facebook tondu tithiri akauga mathikire baba 6 pm ya hwaini niguo athikirwo na ni ngwenda gukwira Kagoni ithuĩ tutiamenyire baba ni arathiku mutiamenyire ona mwiri ukirutwo nie ni mbica kwanza ni mbica ndonire thaa 3 cia utuku matuikiirie mbica inyuĩ mugaikirio mbica tari we ni waikirio yesikirio mwanake wa my sister niwe waikirio nake agigitwo seikio nu ni mwanake ucio he mwanake mahuthagira muno uhotaga kwaria na ithui na niwe mahuthagira gutwira maundu nake atwiraga through messages kana agatwira through tariu hindi yo matuma mbica ithe tutiakimenya ni mathikanire koguo athikirwo Wednesday 6 appeal kiria ihoya rianyu ria stay orders ritaririra iguo kana ritaiguitwo ona rikinyite metha-ini rucini ritiaiguirwo na muthenya uyu ungi maruta mwiri na mathi mauthika 6 so I'm assuming this is an assumption I'm assuming region gutire eulogy gutire eulogy ari gutire muhunjia wari ku baba ndathikirwo na igongona gutiari igongona ona kahama uguo gutiari kahama tondu mbica riu ni turagiciona uria kuhana na ni turakiona hawirima-ini hako hari na andu aingi muno no ngandu 20 tondu wanake aria makihaitwo akwenja irima nio mari hau na nguririkanie Kagoni ni ndakwirite nigetha tumatware igoti-ini ni kwenja menjete irima mathike baba utuku na makagira court order makagira marua kwa wakiri tondu ti court order makaheo marua makarute mwiri kuria Kijabi na Kijabi niyo yatwirire ithui igitwira ni maoka kuruta mwiri na ikirugamia undu ucio irima riu menjire hindi iyo ni gwakinyire handu magithika na makihanda irigo riu nirio ria munyirwo irima riu rikihukahukurio tondu turaigwa baba athikirwo irima ria fitinya tondu kuringana na mahenya maria mari namo
matingĩahotire kũhukuria tĩri ũcio wothe ũkinye biti 6 tondũ nĩ maũcoketie na nĩgetha mathike baba biti 6 tũraigua mahukuririe biti 4 na niho maigirĩire baba tondũ nĩ mathikĩte irima rĩu na makahanda irigũ. Tareke tucoke harĩa ha Magistrate Court hĩndĩ ĩrĩa Magistrate Court yaugĩte ni baba wanyu gũthikwo Gatanga. Inyuĩ mwekire atĩa? Mwagire kũbehave ũguo nĩkĩ muoe mwĩrĩ mwaheo mũke mũthikĩte? Kagoni nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũcuke thĩinĩ waku na ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ wa ũma angĩkorwo ndũrĩ na hidden agenda wĩnayo ũraria ũhoro wa ma ndũngĩka maũndũ ta mau tondũ ithuĩ rĩrĩa twaheirwo mwĩrĩ nĩ ndetire Rosemary ngĩmwĩra oke tũkarute mwĩrĩ na nĩgetha tũũcenjie tũũtware mocarĩ ĩngĩ tondũ nĩ tuonaga no tũmũrehe Moto Zuma tondũ nĩho hakuhĩ kana ene atha ĩrĩa ĩgũkũ gũkuhĩ hakuhĩ na ithuĩ na ithuĩ nĩ twametereire wiki 2 ithuĩ twanyitithanio nao na tũkĩmathaitha mũno nĩ ngwĩraga tũkĩmeterera wiki 2 tũmetereire moke tũthike baba makirega no twarĩ no hoti ona ithuĩ wa gũcoka igoti-inĩ rĩa Magistrate na tuoe court order na nĩgetha Rosemary eherio tũthike baba matariho matariho no nĩ ũndũ wa ũngai na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na kũhe baba gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩ twametereire ciumia 2 twambĩte hama haha 2 weeks twambĩte hama ithuĩ twambũrire hama twerwo cira nĩ wa bairũ kũrĩa tũkĩmaha ihinda rĩega mũno rĩa gũcoka igoti-inĩ no ũndũ ũcio ndũtũmaga ndĩrire tondũ ndĩna kĩhoto gĩa kũrũgamia mbere ya Ngai na mbere ya andũ atĩ niĩ Mwathani cũthĩrĩria nĩ twametereire Mwathani cũthĩrĩria ithuĩ nĩ twamathaithire tondũ nĩ ndakwĩrire Kagoni niĩ nĩ ndatũmire mũndũ ngĩtũma Rosemary ngĩetha kanitha wa ACK ngĩgũtũma o hĩndĩ ĩyo cira ũtacokete ngĩmwatathi ũmwarĩrio kĩmũria arakĩenda atĩa augire tũmahe time ndaugaga nĩ cira maracokia appeal Kenya makĩgĩa na time ya gũcokia cira ona ndatwĩraga nĩ ku appeal mara appeal nao maheo maramuthikire thinacara augaga nĩ gũcokanĩra maracokanĩra nĩ kwaria mararia ona gũtirĩ thimũ mũhũrĩrwo mwĩrwo tũrathika asa gũtirĩ thimũ twahũrĩirwo hau irima-inĩ tondũ nĩ ngũkuonia mbica no family yao niĩ nĩ andũ erĩ ndĩrona tondũ nyonaga ũcio spokesman wao na ngona mũirĩtu wao wĩtagwo Regina no nginya ona deputy governor ndirĩ handũ ndĩramuona mbica-inĩ icio tondũ ndĩna mbica cia kinya 4 iria maikĩirie mwanake wa my sister ndirĩ handũ ndĩrona Rosemary ndĩrona mwanake ũcio spokes na mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ how does it feel baba wanyu wa gũciarire gĩtugĩ kĩa mũciĩ wanyu mutina muthika akengũya Kagoni ona mutina menya agĩthikwo mũramenya ona mutiũĩ harĩa athikĩtwo harĩ ũndũ ũkoretwo kuma hĩndĩ ĩyo baba athikwo harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthamakĩra ngoro yakwa mũno rwĩmbo rwainĩtwo nĩ Ndemethio akauga atĩ ti therũ mũthuri bata rĩrĩa arĩ muoyo karwĩmbo kau nĩ njũĩ nawe nĩ ũrĩ wakaigua ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthamakĩra ngoro yakwa mũno tondũ maũndũ maya mothe marekĩka ndĩrakwĩra korwo nĩ baba ũrĩa njũĩ korwo mũndũ nĩ aheagwo kahinda kangĩ akarũgama akariuka one maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ona ngiuga ndangĩenda gũcoka thĩ ĩno rĩngĩ niĩ hakwa reke njari hakwa njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩigua ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ family ya Rosemary nĩ mathikĩte baba wa ũrĩa wamaciarire ũguo marathikire baba tiguo baba wa wathikirwo mamu wao nĩ arakuire last year mweri wa 6 mamu wa Rosemary ndathikirwo thinacara na kwari mathiko mari mega muno tondũ nginya hama ciarĩ cia white Rosemary nĩ agĩtwarĩtwo nĩ arata ake na ona ithuĩ no twagĩthire mathiko mau na no twathiĩte Masaka ĩrĩa tugaga the final respect send off njega na mamu wao agĩthikwo na gĩtĩo baba akuĩte brother yake nĩ irakuire na ĩrathikirwo na gĩtĩo niĩ Kagoni mũirĩtu wa Rosemary nĩ erĩga gũkua na mathiko mau ma mũirĩtu ũcio wa Rosemary mahanaga ũhiki tondũ kwari ahunjia makĩria ya ahunjia 300 ACK tondũ maingĩrire kanitha ũkĩihũra rĩu kĩha kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ one mathikĩte andũ aingĩ
ndikire no menyo uyu tondu ni makiria ya andu atatu tondu hari okana gathikitwo ku ka mwanake ucio spokesman wao ona hari mwanake ungi wao witagwo Ngure Wiriga gukua na andu acio magathikwo na gitio mathikitwo wega na gitio na gugacakayo igoti ni riatua baba athiku baba ndanacakayo ndanaheo the final respect kayuroje ona ngorwo ni karatathi gacokaga gakarekio thi gutirari kayuroje hatiari mwana wake wari hau gutire uriho gutiari mwana wake wari hau ni ona ndu uri uranjikiraga kiha muno Kagoni baba riu maratigarite mari eri he sister yake thutha wa baba tondu baba ni wokire mukuru kumukira ona ngorwo hakiri angi hau gatagati ne muoyo na ndirakwira ni arariraga muno akauga atiriri mwathani uhe matuku ngatigana ni ngikwa ndaikiria mburu itu tiri tondu baba ciaritwo oye mwanake gatagati kairitu atano akira arariraga muno tata wanyu tata sister ya baba na ndanaikiria baba tiri ona ndangikwira baba athikitwo ha ona ndoi baba ni muthike riu ndoi ka ni muthike tondu twaremirwo ni kumwira tondu ni kurariraga akagia mweke wa guikiria muru wa nyina tiri na ni turarigwo no ku break uhoro ucio kuriwe ndauna umuthi ndoi ati muru wa nyina ni ekire ati ni athikirwo baba na brother yake na tie nyina omwe no mari ithi omwe neho eha Naivasha ungitara kuma Naivasha nginya Girigiri ni kilomita cigana ona baba ucio matiamwitire ndaneto tetiru ndira imagine mundu uturite moshari for close ta mwaka to ni mieri kenda riu irorete no wa 10 almost mwaka mundu ucio no nginya korwo aigitwo handu freezer-ini freezer-ini mundu ucio aigera igitwo freezer-ini na Kagoni ni ndira imaginaga ati na ni ndiraritio horo ucio ringi ngauga atiriri ndira imagine baba arutitwo ureigirwo na gicuka freezer Kagoni kenjuge ni twikiraga irio freezer tondu twakirugaga theri ri na gatigo githira umuthi urarugite kaingi ri no wigire freezer gatheri kau gukaruga no ukarutire ukahiuhirie mai mahiu nigetha karikani waiki hau kana ukarute ugikaige riuwa-ini muira uruge gakorwo karekania baba ni kurutwo moshari na gwikirwo ithanduku na guthii guthikwo ndina kiuria ndireyuria Kagoni angikorwo mbembe ona mboco freezer ona ungigeria kumigaganyura ndingigaganyukari baba ni agaganyukire guoko akiharukio gacati baba ni agaganyukire kuguru akiharukio kamubuto nda imagine na uguo for example yo ndakwe ngona baba athikirwo atari nguo no ni nie mwene gwiciriria na ndakwe for example na irio iria tuigaga fridge ngona baba ndangiarutirwo freezer hindi yo katatu kau na akorwo aitika ki ice kiria na ekirwo nguo agithikwo na heshima iria ithikagwo na andu aria angi Kagoni tondu nie ni ngoragwo ndi makamiti-ini ma mathiko ri nyonaga tugika budget ya nguo iria igekirwo ni mundu tugeka budget ya mubuto ya shati ya kikorogoco na indo icio irathie tiri-ini ni ndireyuria no ni irehaga undu ucio ni urehaga gitio na closure hari family ino ya tigwo no riu ni ndakira ndeka for example yo ndakwira ya irio ngona baba no ni ni ndirona ngeciria baba athikirwo hi atakiri nguo ohetwo na gacuka uria oheirwo agitwarwo moshari tondu ndangiakigaganyukire ni freezer area undu ucio ni urekira ngoro yakwa kironda kingi Kagoni gia kwiyuria ciuria cia muthemba ucio reke ngwire Kagoni njuge nie ni ngoretwo ngitumwo kana itura ritu reke njuge itura ritu gugithio kugurwo kindu tondu ni ngoragwo muno kamiti-ini na ni ciaga kamiti ringi ndi chairperson wa kamiti ya mathiko ringi gwitu ni tutumagwo tugethe indo iria irathi guthika mundu bei ya mathanduku no ngutaririe riu ndi haha he mwanake witu wa urauga na tondu tijuku ni arauga akauga baba athikirwo na ithanduku ria 100 Kagoni ithanduku riria rithikite baba ni ria 7,000 ni ria 7,000 ni mathiko maria mathikanitwo kwa Rosemary mathikanagwo na ithanduku ria 50 guthikanagwo na ithanduku ria 50 tondu mamu wakua na ndirari uguo ari uira tondu tijuku ithuĩ ni ithuĩ twamaheire 50 cia guthika mamu wao tukimagurira ithanduku family riu ino ya Pelis
ithuĩ nĩ ithuĩ twanyitanire tũkĩruta 50 na ndĩna wĩira wa atĩ nĩ ndatwarirwo nĩ andũ a gwitũ Gatũra. Niĩ nĩ ndatwarire mbeca icio na mũgĩthi gũthika mamu wanyu mũnini na ngĩmeta hau othe ngĩmane 50 ngĩmera ithuĩ nĩ ithuĩ twagũrĩra mamu wanyu ithandũkũ. Koguo tũgũraga ithandũkũ rĩa 50. Baba arathikirwo na ithandũkũ rĩa 7,000. Warĩrora ũguo? Ndarĩrora ũguo na maitho mbica-inĩ tondũ ndakwĩra niĩ nĩ hũthagĩrwo nĩ andũ a gwitũ maũndũ-inĩ ta mau. Na tũtio ndĩ mwega mũno kana nĩ njũĩ, no nĩ ũrĩa andũ meragwo thiĩ mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ mũtwĩkĩre budget ĩrĩkũ. Rĩu nĩ rĩa 7,000. Atĩrĩrĩ, Wairimu, how does it feel? Ndũnagĩa mweke wa gwĩtĩrĩria ona korwo no gwĩthikwo aragĩthikagwo na kũu Girigiri, ndũnagĩa mweke wa gwĩkĩria baba wanyu tĩri kana ona wone mwĩrĩ wake rita rĩa mũico. How does it feel? Kagoni ke nguire Mũgĩkũyũ augĩte ngoro nĩ kamũtitũ. Na nĩma nĩ ndĩretĩkia ngoro nĩ kamũtitũ gatumanu. Tondũ ũmũthĩ ũyũ Kagoni ndũngĩthoma ngoro ĩno yakwa. Na ti ũndũ tondũ nĩ humbĩrĩtwo nĩ nguo ĩno. Tondũ Ngai nĩ amĩhithire na hau handũ ĩtangĩoneka. Nĩkĩo ndakwĩra ngoro nĩ kamũtitũ. Tondũ makorwo Kagoni ndakune ngoro ĩno yakwa ũmĩthome, no wone atĩ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩreyũria. Tondũ nĩ ingĩendire kuoya gatĩri njikĩrie baba. Nĩ ingĩendire kuoya ihũa handĩre baba. Tondũ niĩ ndĩ ihũa, niĩ hakwa ndĩ ihũa rĩa baba. Tondũ ndĩ bacici igũrũ rĩa muoyo wa baba. Tondũ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai aheire baba na mami. Ciana. Tondũ Biblia ĩtwĩraga ciana nĩ bacici igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Niĩ ndĩ bacici igũrũ rĩa muoyo wa baba na igũrũ rĩa baba na igũrũ rĩa muoyo wa mami. Koguo rĩ niĩ ndĩ ihũa na ciana citũ tũrĩ ihũa rĩa baba. Koguo rĩ nĩ tũngĩagũrire ihũa tũthiĩ tũthecererie kaburi-inĩ ya baba rĩa kũmuonia atĩ ithuĩ twĩ mahũa make. Kagoni mũngĩathire mũ celebrate maica make. Ĩno ĩ kaburi ya baba ndĩrĩ ihũa. Aigĩrĩirwo tĩri ũguo nocio ũgĩthira ndĩrĩ ihũa. Tondũ nĩ ndĩrakĩona mbica icio matũikĩirie ndĩrĩ ihũa rĩa mũndũ. Na mũtharaba nĩ wahandirwo tondũ nĩ ũkĩũĩ ithandũkũ wagũra no nginya ũkĩheo mũtharaba. Mũtharaba nĩ wahandirwo na ũrahandwo hau nĩ mũtumia na mũthuri ũngĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona mbica-inĩ. Tondũ nĩ magĩtũhete mbica. Mbica nĩcio maratũheire igũrũ rĩa maũndũ mau mothe. Mbica nĩcio maratũheire atĩ nĩ mathika baba na mamũthika na njĩra ĩno. Mbĩrĩra ĩyo ndĩrĩ ihũa rĩa mũndũ. Kagoni nĩ ngwenda wone ngoro yakwa ũrĩa ĩraigua. Ndakira ũguo ndaririkana atĩ niĩ ndĩ ihũa rĩa mũthuri ũcio. Na mbĩrĩra yake ndĩrĩ ihũa. Ndingĩkũne ngoro ya ĩno yakwa ũmĩthome. Kana ũmĩhungure ũmenye ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ona magoti-inĩ nĩ maretaga baba dad. Niĩ ndĩmwĩtaga baba. Tondũ kuma ndĩ mũnini ndĩmwĩtaga baba. O maramwĩtaga dad magoti-inĩ. Maramwĩtaga dad. Na makauga ũrĩa mendete baba dad. Ũrĩa mendete dad. Ngakĩũria atĩrĩrĩ Ngai baba mamwendete na marahotire kũrĩha mbirũ ya mocarĩ 800,000. Maraga ihũa rĩa 500,000. Mathiĩ maigĩrĩre mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya baba na mamũhandĩre tũrĩa tũkĩhandagwo na twagũkĩmunywo kũu mũciĩ na nĩ ndatigĩrĩire kũu mũciĩ kwĩ mahũa mamunye mahande. No niĩ kũringana na mbica ĩrĩa ndĩrona na ĩrĩa ngũkũhe we mwene tũcĩe nawe hatirĩ ihũa na hatirĩ ona mau magũkĩgũrwo. Haithuru mau matikĩrĩ ũndũ maugĩte. Tondũ mahũa nĩ magĩcokaga magakĩũma. Kagoni ona ndiũ ingiuga atĩ ũũ nĩ ũhoro ũtangĩhota kwarĩrĩka nĩ mũndũ wa thĩ. Tondũ ga chance kau ga gũikia tĩri ũguo na ũndũ ũcio nĩ nyonaga wĩ wa maana. Nĩ karehaga ũhoni. Ona hunjia njiguaga family nĩ yambe yũke ĩhutie gatĩri. Ona ngorwo nĩ ũraringĩka ũkagwa thĩ ũhutithagio ũguo ũtekwĩigua ũgaikia. Ona ũnyitĩrĩirwo ũgaikia gatĩri kau. Kau gatĩri kau karĩ ũndũ kaminaga. Ona o ene ndinona magĩikia. Koguo mũthuri ũyũ arathikirwo reke hũthĩre kiugo Kagoni na ũndekere. Baba arathikirwo ta ngui na ũndekere mũno nĩ kuuga ũguo. Tondũ niĩ mwene mbica-inĩ icio nĩ mangĩragĩtũhũrĩire matwĩre atĩrĩrĩ Rosemary wakĩrĩka nĩ ikia tĩri
ucio ngi nä ikia tĩri onao ene matina ikia tĩri. So sad. Sonia arauga atä na iretu aya ngianyu aya matirä karĩnji mũno ta niĩ na ndirakiuga ũguo tondũ wa kwĩgathĩrĩria ndirĩ ũguo tondũ wa kwĩgathĩrĩria no Kagoni kengwĩre niĩ ndĩ ngoro nene niĩ nĩ ndĩ ngoro nene ya kũhold maũndũ tondũ nĩ hotaga kũmahold tondũ Soni witũ mũthĩ ndangĩhota gũikara haha tondũ ona araria ũkaigua nĩ ũrire nja ya ũhoro. Nĩ ũrona kenjuge mena ihinda iritũ tondũ na to ũyũ ũikaraga gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ agũire na kĩrigũ ũyũ ũikaraga gũkũ aigua ithe athikirwo atoĩ nĩ agũire na kĩrigũ. Nĩ maraigua mena igũtha inene mũno na nĩ maraigua atĩ korwo ũndũ ũyũ no ũcokerwo rĩ ona ngo nĩ gũkĩnjũria wiceci citũ korwo ũndũ ũyũ no ũcokerwo rĩ no ũkorwo ũrĩ mwega mũno tondũ gatĩri kau tauga kohonio rĩ mũndũ aikia rĩ nĩ ekũhona kĩ kana nĩ girigiri yoka nĩ gatanga gatĩri kau gũikie nĩ ũkũhona kĩ nĩ ũkũhona ngoro Kagoni. Hau nĩho ngũkaga ngoria rĩu kuma haha atĩa mũbangĩte atĩa inyuĩ mũrĩ bamĩrĩ ya Pelis. Nguga atĩrĩrĩ na ngwaria on behalf ya bamĩrĩ itũ mũndũ nĩ athikagwo na agathikũrio na baba ndanaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ta mũthuri wa mĩaka 92 na ta mũthuri ithuĩ ũtũciarĩte mũndũ wĩna andũ ao mũndũ wĩna indo ciake mũthuri ũrahekete gĩtĩo kwenda gũkwĩra Kagoni ona mũndũ ta Peter Kenneth arathiaga na ndege akagwa hababa nja. Nĩ andũ aingĩ mũno maratereire mathiko maya ma baba kana mangĩendire gũthiĩ mathiko ma baba no nĩ atĩrĩrĩ baba nĩ arathikirwo ũguo arathikirwo no nĩ njũĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya baba nĩ agathikwo mathiko mega akaheo send off njega ĩrĩa ĩheagwo andũ arĩa angĩ na ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho nake roho we thĩinĩ wakwa ti kũhahatĩria atĩ baba nĩ agathikwo mathiko mega na nĩ akaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kĩu ithuĩ twaheire mami mũthenya ũrĩa mami athikagwo gũkũ kwaihũrĩte andũ marĩ mathiko mega nĩ ũrona nginya nĩ tũmũkorogeire na tũkamwĩkĩra maũndũ mau mangĩ mothe na baba nĩwe kĩongo kĩa mami aiko mami nĩ athikirwo mathiko mega tũgĩtinda haha nja gũkĩhunjio ona ithuĩ bamĩrĩ tũkĩhoerwo njĩtĩkĩtie tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ baba nĩ agathikwo mathiko mega. Nĩ mũraiguire ta igoti rĩa Mũima kĩhoto Kagoni nĩ tũrũmirwo kĩhoto gitũ tondũ igoti wa mbere nĩ rĩragire gũtũnyitithania bamĩrĩ cierĩ nĩ mũkuru rĩrekĩrire gatagatĩ gaitũ tondũ nĩ ngũcokeria igoti rĩa magistrate ngatho tondũ nĩ rĩatũnyitithanirie tũthike baba twĩ hamwe na ũrimũ witũ tũgĩkĩaga gũkĩoya ikinya na ihenya. Nĩ tũrũmirwo kĩhoto gitũ rĩu tiga gitũ ona baba nĩ mume kĩhoto gĩake tondũ ndanekĩrwo mathiko marĩa mekagĩrwo andũ arĩa angĩ ona macakaya matinekwo marĩa mekagĩrwo andũ arĩa angĩ koguo ona baba no mume kĩhoto gĩake na nĩ njũĩ nginya harĩa rĩ roho wake kũringana na ũrĩa areĩtĩkĩtie na arehete gĩtĩo roho wake nĩ ũramenya nĩ araumirwo kĩhoto gĩake na roho wake nĩ ũramenya atĩ biũ arathikirwo ta ngui of which ti ngui. We nĩ mũrabanga gũcoka magoti-inĩ? Kagoni ngwenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka na waigua ndauga nĩ tũgathika baba mathiko marĩa magĩrĩire kwĩ makinya marĩa mũtanyĩte kwĩ makinya marĩa tũtanyĩte tũgwĩka. Wairimũ nĩ wagweta atĩ ona baba wanyu roho wake harĩa ũrĩ hihi no ũkorwo nĩ ũraigua ndũnaheo ũrĩa gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire mwĩ ta bamĩrĩ ya mũthuri ũcio nĩ mbũrũ mũraigua ta mũnyũrũrĩtio? Kagoni nĩ tũraigua ta tũnyũrũrĩtio tondũ nĩ ndakuoneirie message ngĩkwĩra nĩ ndandĩkĩirwo message na family ya Rosemary ĩkiuga ĩna million 40 na ngakĩũria atĩrĩrĩ million ici 40 rĩ kama tanakĩhũthĩra
gũgĩthika baba makĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ningĩ mirioni ici 40 kama akĩhirire kũ angĩkorwo matingĩkĩhota kũhe baba send off njega ĩrĩa yagĩrĩire kũheo mũndũ wa mĩaka 92. Koguo rĩ makĩndũmĩra message ya mirioni 40 ndeciragia mirioni 40 ici rĩ nĩ including nginya mathiko ma baba. Tondũ ndireciragia mirioni ici 40 marauga mena cio no cigĩthire gũtagĩkinyĩrĩire hĩndĩ ya mathiko. Na ndikĩmoria atĩrĩ mirioni 40 mũrakĩninire naki angĩgĩkorwo mũtinagĩthika baba mathiko marĩa magĩrĩire. Mirioni 40 mũraninire naki. We okay. Kaũndũ kamwe ona ndireyũria ta mũndũ. Inyuĩ mwaheo igoti rĩa magistrate rĩatua mũthike baba wanyu Gatanga. Mwetereire for 2 weeks mumethaga muthike baba wanyu hamwe. You would have gone to court and mwetie decrease na andũ na muthike baba wanyu maybe in 2 days kana whatever. No aya maheo rũthogu the following day nĩ mamũikĩte irima matarĩ mũndũ ona no makĩaga kũmwĩra inyuĩ magĩkĩre sister yake magĩkĩre step brother yake mũndũ wa family, the larger family. Anyway, Wairimu, I know it must be very hard for you and your family. No wauga Ngai nĩ arĩ maũndũ make nĩguo tũngĩkwĩra na nĩ arĩ kĩhoto gĩake. Nĩguo. Na nĩ akinyanagĩria mahoya marĩa mũndũ aramũhoya ngoro-inĩ. Koguo ithuĩ tũgũkũhoera ũgĩe na thayũ mwena airĩtu wanyu mũgĩe na thayũ na makĩnyũkia macio mangĩ mũgũkinyũkia rĩ may they be guided by the Holy Spirit nĩgetha mũgĩe na ũhotani. Na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo mwĩroreri-inĩ tondũ gũkwĩrwo ti kaũndũ kahũthũ nĩ muonaga andũ maroka haha metha-inĩ makarĩra nginya mũndũ akaremwo nĩ kũheana rũgano rwake nĩ tondũ gĩkuũ kĩruo ũngĩgĩkorwo nĩ ũkuĩrĩirwo nĩ baba wanyu mũciari waku ũcoke ũtuĩke nĩ waimwo mweke wa kũmũthika. It is very nĩ ruo igũrũ rĩa ruo rũrĩa rũngĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrauga mũndũ ũgwĩtwo Wairimu na ngakũhoera thayũ. Na mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria Wairimu just to encourage her kana hihi nĩ ũkĩũhĩgĩrĩirie ona makĩria maũndũ maya hihi no ũmũhe some guidance here and there nĩ tũkũheana namba ya Wairimu nĩgetha waranĩrie nake. Wairimu nĩ namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Kagonĩ itanaheana namba na itanarĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda gũkuoti Bibilia hanini njuge atĩrĩrĩ. Joseph nĩ aumirwo kĩhoto gĩake nĩ ariũ a nyina. Tondũ rĩrĩa mamũikagia irima rĩ nĩ kĩhoto gĩake mamumaga. Joseph nĩ aumirwo kĩhoto gĩake nĩ ariũ a nyina na makĩmwendia Misiri. Na maũndũ mau ma Joseph Kagoni nĩ njũĩ nĩ ũĩ tondũ wĩ mwĩtigĩri Ngai onawe. Na Joseph agĩgakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũtuĩka nginya nĩ ohwo njera na akĩgerera maũndũ maritũ mũno. No mũico wa ũhoro rĩ Joseph nĩwe watuĩkire mũnene kũrĩa Misiri na nĩwe wacokire kũhonokia rũrĩrĩ rũrĩa rwa brother ciake. Kenda kuga atĩa? Kenda kuga atĩrĩrĩ kĩhoto gitũ no kĩage kuoneka ihinda rĩrĩ. Taguo kĩa Jusufu kĩagire kuoneka kũrĩ mũrũ wa nyina. No marigĩrĩrio ma maũndũ rĩ me bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthamakĩra ngoro yakwa mũno. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo mwĩrĩ kwa magistrate rĩ ũndũ ũcio warĩ kĩambĩrĩria. No nĩ njetereire Ngai nĩ ũndũ wa marigĩrĩrio. Tondũ nĩ Bibilia ĩnjĩraga atĩ marigĩrĩrio mohoro me bata gũkĩra ma kĩambĩrĩria. Ngenda kuga atĩa? Ndĩreruta na Jusufu atĩ marigĩrĩrio ma Jusufu marĩ mega na nĩwe waugire ithe nĩ agĩrwo na famĩlĩ yao nĩ ĩgĩrwo yũke kũu Misiri nĩgetha ĩrĩage na ĩkanyua tondũ kũrĩa kwao nĩ kwagĩa ng'aragu. Ngauga atĩrĩrĩ niĩ njetereire marigĩrĩrio mega marĩa maheanagwo nĩ Ngai mataheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ. Tondũ mũndũ wa thĩ Kagoni ndarĩ marigĩrĩrio mega angĩkũhe. Ũmũthĩ no ũnjĩre Kagoni nĩ ũkũngũrĩra kaburana ta kau no ũtũre ũnyinagĩra. No Ngai angiuga nĩ ekũhe burana ĩno gũtiramakania kana nĩ iria ngwendia kana nĩ irigũ ngwendia no nĩ ngũgũra burana ta ĩrĩkũ ta ĩyo ya Kagoni. No Ngai ndarĩ hĩndĩ akanyinĩra atĩ Wairimu ririkana nĩ ndakũgũrĩire burana no we wĩ Kagoni nĩ ũkanyinĩra. Wairimu ririkana ndakũgũrĩire kĩ? Koguo nĩ ngwenda marigĩrĩrio ma Ngai tondũ marigĩrĩrio ma Ngai nĩ mega mũno gũkĩra ma mũndũ wa thĩ. Tondũ nĩ tũgeretie through mawakiri na tũkageria through media no kĩambĩrĩria kĩu gĩtirarĩ kĩega. Rĩu njetereire kĩrĩkĩrĩro kĩa Ngai
tondu nikio kibata gukira kia mundu niguo tondu ndokite kuri we ni twaririo horo uyu na cira ni uratuirwo no uratuo uri uratuirwo no ni njetereire marigiririo ma Ngai tondu ni mo mega na ma kihoto na Ngai atua cira na kihoto tondu niwe watuiriire family ya Jusufu akiuga ni guthie Misiri nigetha ikone uria anenehirie Jusufu gutiramakania ni kinyururi kiriku giguka ati ni marahotirwo anga marugaga ni biological mau mothe matiramakania mau ni mahituke ni mahinda njetereire kirigiririo marigiririo ma Ngai tondu nimo mega na ma kihoto agikuru ni Biblia injiraga ati kaba kirigire marigiririo mega njetereire marigiririo ma Ngai uguo no gwingikwira Kagoni na nikio ndagukutira horo ucio. Thank you. Tuhe namba yaku Wairimu. Riu ri ni namba yakwa ni 07 05 91 4242 0705 91 4242 muthikiririo ngenda kunjariria uhe ni guide kuma hau uria tungika ungenda kunjariria na kuhe pole no ngucokia ngatho ungenda kunjariria ukinjira ikinya riria ringi rikinyagwo maundu maikinya hau tondu maundu makinya hau mundu no endaga gutarwo no ngucokia ngatho na njokeria thikiriria ngatho Kagoni tondu uguo matuthikagiriria na tutwaranite na ukarugendo kega ni ndamacokeria ngatho. Thank you. Thank you Wairimu. Na twa gucokeria ngatho ni gutwitaga kaingi na you have our moral support. Thank you. Gutire mundu tangienda guthika nyina gutire mundu tangienda guthika ithe akuite. Thank you. Na ndirauga uguo without fear ni njui ni ngoretwo ngiandikirwo message itiganite but mimi I know gutire mundu tangienda guthika ithe regardless ya uria kuhana kana na atumia 10 but gutire mundu tangienda guthika ithe na gutire mundu tangienda guthika nyina muciari wake tondu uguo gatwi mahua ma aciari aitu. I think ni kwagirirwo gukorwo na some soberness ndira muciari akua mukamba mukahoreria haro cianyu mwambe mumuthike mucoke mukirwagire kiria kingi mungikienda kuruira thutha-ini. It is so from your story na direciria ni kuigana oregana it is so you know inyue muraheo mweri muthike mugeterera 4 weeks mwetereire family inu engi mamu waku amurathi muka ma support. I wonder why without fear I wonder why Rosemary na family yake they wouldn't give you the same respect iria mukoretwo na nywe mukimonia. But anyway cia Kenya hau ri tutigagira Ngai na Kagoni na Faragu mwe karibu sana ona tigaguka ona riria uteguka kuoya mohoro maya maitu no uigwa ati hindi mwe ni ugukira uguo ni ukwenda guka gutucerera we karibu sana muno guku gwitu wahurira unjira idays ni kwenda guka karibu sana ukire Faragu hindi ingi tutari na maundu maya tugikare thi tukiaraniria na tukirie karaji tondu mugiuka muri na mahenya ma wira mutiuke hindi ingi turianire karaji. Thank you very much. Thank you. Reke mwiroreri tutirihere rugano ruru haha ni twakuhe namba ya Ides house screen ni ri hau uguo ungenda kwaraniria nake muno for guidance niguo twauga gwakinya ta hau maundu mathiaga atia for guidance ni twakuhe namba yake kumumiriria kumuhoera muno mena family yake. So ni we UK you are in our thoughts and prayers. Take heart. Take heart, you are in our thoughts and prayers. Na Ngai gutire mundu ui ta Ngai ndui rucio rugake atia ke tutirihere hau njitagwo Monica Kagoni.